tuikaranie nginya tugatigithanio ni gikuo. Ino niyo mihitwa ikoragwo ho hindi ria andu eri maigira kihiko-ini, na tondu mwihitwa uri nyoni, eri aya ni makiranagiriria maundu-ini maingi muno. Mihitwa ino ni yagaga gukinyanira kuri aria marituhaniria muturire, no hari Samuel Kavuti na mwendwa wake Anu Wanjiku kuma itura-ini ria Thabatha mwena wa Maragwa magakungwira miaka 70 ya guikarania ta muthuri na mutumia. Mutumia uyu Ngatha agitariria ati ndari auma kwa muthuriwe ona rimwe kuma riria amuhikirie aumite kwa mbari ya Wallace Mungai itura-ini ria Kahumbu mwena wa Kigumo, na ona ndoi mutumia oraga atia kuma kwa muthuriwe, indi akahiuka gutariria ati murume ndari maundu maingi na ni mwendi thayu. Uria turaigua umuthi no uhoro wa gukena ni mukinyu kundu kuriku. Muini uria wainire rwimbo ruu ni toi ni ngakorwo hihi onyanda ndukite ndirukorerereha na tukikinyitana ni turunyugaga haho na tukirugania tukaigua wega. Ni muthuri wendete family yake kuona andikirwo wira wa ikanga kambuni-ini ya Kenya Bus Service miaka-ini ya 50, wira uria arutire miaka 2 tu, na agicoka na mucii kuria manyitanire na nyakiambi wake wa mucii kuri mandu mana mboga iria mendagia ndunyo ya marigiti mwena wa Nairobi. Umwe atwara wa gatano uyu ungi agatwara Juma. Tutithiete uru ni Ngai mwega, no titinya witu kana ugi witu, no ni Ngai. Ni biashara ya mahotithirie kurera ciana ciao 5, anake 2 na airitu 3, amwao magitariria makua na mariuka maureri na kuga matire mona aciari ao mahitanitie ona kana gwitana mirura. Undu kuria muimite ni kuraihu na magakinya hande na mawire mathina maingi muno, no ni undu wokiriri uria mwagakiririo ri ungi nikio makinjetie haha, na no twende kwira andu aria young mamakofie nigetha ithuothe tuheo ni Ngai miaka tayo mahetu. Ciana iria cirameta guka na coco cikiuga kwega kwao riria cukuru ciahingwo gwakoragwo ari mucii uyu wa Thabatha kuona ni matunagio muno ni ucuwe. Nikionereria kiri ithuĩ twi mbeu njithi ati micii kwina uhoteku wa mundu kuiga micii miaka iyo yothe utari mbitika gutari haro. Matunyitiriire ona ithuĩ twahikania ni twokire mucii uyu magitwamukira, nao nguga marathimwo na mature wega-ini wa Ngai tene na tene. Ni ngerekano ya kirorerwa igongona-ini ria gucokeria Ngai ngatho riria riatabanirio ni Bishop Julius Karanu wa kanitha wa ACK Diocese ya Murang'a ya Muhuro, na uria uritie aria mari ihiko-ini guthoma na aya eri. Wakiigua kamuhua ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Muguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.